Bũrũri wa Kenya ũrambĩrĩria kiumia kĩerũ ngirabu ya gũtamba kwa mũrimũ wa covid-19 ĩrĩ gacũmbĩrĩ-inĩ kayo mũthenya wa Jumatatũ ĩkĩrũgamĩra harĩ gĩcunjĩ kĩa 22% na ĩkinyĩtio haha nĩ arwaru 1,130 na ikuũ cia andũ 12. This, fellow Kenyans, is a very high number. 22% is a high number. And it is the highest we have reported this year. Ũtongoria wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ weheretie nganja cihotekeku wa mũndũ kũnyitwo nĩ virus cia mũrimũ ũyũ ona thutha wa gũthecwo njanjo, ũkiuga atĩ mwĩrĩ ndũrakorwo na ũhoti wa kũhũrana nacio orĩo na ũratara Akenya atĩ mamũkĩra njanjo ĩno ĩrahe mwĩrĩ hinya wa kũhũrana na virus ici thutha wa ihinda rĩa ciumia 2. It however takes time to prepare the body to fight against the disease. Because we have had this notion where people are complaining that somebody got positive the day after vaccinating. Now you will get, if you get exposed, a day, a week, towards 2 weeks, you will still get the virus. That immunity is conferred upon 2 weeks post-vaccination. That's the time we start seeing your body has built enough antibody titers to start protecting you. And so it is really a very real possibility that you can get vaccinated and still get COVID vaccine, and still get the disease, and secondly, still transmit the disease. Marũrũ ma mũrimũ wa covid-19 makĩhomia thibitarĩ ciothe cia mũingĩ kaunti-inĩ ya mũciĩ mũnene. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ augĩte atĩ maitho mothe rĩu magĩrĩire kũrongorerio kaunti-inĩ iria citethagathagĩte ũrĩa kwagĩrĩire kwaũra Nairobi mũrigo wa arwaru tondũ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mũtuthũko wa mũrimũ ũyũ kaunti ciothe nĩ ciamũkĩrire mbeca cia gũkinyanĩria mbara ya mũrimũ wa covid-19 ĩndĩ no nini ciĩharĩirie ũrĩa kwagĩrĩire. You might recall that His Excellency President Uhuru Kenyatta, from the beginning, rallied all county governments to establish a 300-bed capacity in readiness for such an eventuality. I urge all county governments to step up their efforts in ensuring that their counties are prepared to deal with emerging issues at their respective places. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte atĩ ũingĩ wa namba cia ikuũ na arwaru erũ wa mũrimũ wa covid-19 o mũthenya nĩ ũndũ wagĩrĩire gũtũma o Mũkenya acokie meciria mbara nginyo harĩ ũtarani wa kĩambĩrĩria wa kũhũrana na mũrimũ ũyũ na makĩria kwĩgitĩra, gwĩthamba moko, kwĩhumba maski, kwaga gũkuhanĩrĩria na angĩkorwo to nginya umagare ikara mũciĩ. Ngiributĩra Inoro TV njĩtagwo Waweru wa Nyambura.